Gidhomo kia bere. Uthoma kuma ifuku ria atumo, mirongo iri na inyanya, kama harika ikumi na ithathatu nginya ka mirongo iri, na ka mirongo itatu nginya ka mirongo itatu na imwe. Na riri, twakinya Roma, Paulo agitikirio aikare handu mwanya na muthigari wa kumurugamirira. Mithenya itatu yathira Paulo agita atongoria a Ayahudi, na omongana akimera atiri. Andu aitu, nidanyitirwo na ngikio njera ndi Jerusalemu, na nginenganirwo kuri a Roma. No ndiri undu ndekite ureganite na ruriri rwitu, ona kana mitugo ya nduire ya maithe maitu. Nao a Roma matuirie uhoro wakwa makienda kundekereria, tondu nimonire ati ndiekite undu wa gutuma njuragwo. Ayahudi maregana na itua riu, ngiona kwagiriire njokie ciira riko kwi muthamaki wa Roma, ona gutuika ndiari na undu wa guthitangira ruriri rwitu. Kiu nikio gitumite njuria ati ndimuone twarie na inyui. Minyororo ino muranyona nayo, njohetwo nayo ni undu wa kirigiriro kiria andu a Isiraeli merigiriire. Na riri, Paulo agiikara miaka iri kuu agikomboragira nyumba na akinyitaga ugeni aria othe mokaga kumurora. Nake ni ahunjanagiria uhoro wa uthamaki wa Ngai, akarutanaga uhoro wa Mwathani Jesu Kristo, na akaragia na ucamba wothe hatari mundu ukumugiria. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Tukumiona kuma thaburi ikumi na imwe. Na ricokia tugucokia ta uu. Andu aria mekaga maundu ma uthinguri nio makona uthiu wake. Andu aria mekaga maundu ma uthinguri nio makona uthiu wake. Mwathani ari thiini wa hekaru yake theru, gite giake kiri o iguru matuini. Maitho make ni monaga andu o kuria guothe mangikorwo mari, akamenya uria wothe mareka. Icokia, andu aria mekaga maundu mathinguri nio makona uthiu wake. Mwathani ni athimaga andu aria athingu ona aria oru. Andu aria mendete kuhuthira hinya ni amathuire na ngoro yake yothe, tondu Mwathani ni muthingu na maundu ma uthingu no mo endete. Andu aria mamekaga ri nio makona uthiu wake. Icokia, andu aria mekaga maundu ma uthingu ri nio makona uthiu wake. Rwimbo rwa injili. Aleluya, aleluya. No ndathiĩ, nĩ ngamũtũmĩra Roho Mũtheru kũrĩ inyuĩ nĩguo akamũtongoragia maũndũ-inĩ mothe ma ũma. Aleluya, aleluya. Gũthoma injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 21 20 nginya 25. Na rĩrĩ, Petero akĩhũgũra akĩona mũrutwo ũrĩa Yesu endete amarũmĩrĩire. Mũrutwo ũcio nowe ũrĩa wetiranĩtie gĩthũri-inĩ kĩa Yesu rĩrĩa marĩaga irio, akĩmũũria, Mwathani, nũũ ũgũgũkunyanĩra? Rĩrĩa Petero onire mũrutwo ũcio, akĩũria Yesu atĩrĩ, Mwathani, ĩ nake mũndũ ũyũ ũhoro wake nĩ atĩa? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ingĩenda aikare nginya rĩrĩa ngoka, ũcio ũkĩrĩ ũhoro waku. Wee nũmĩrĩra. Tondũ ũcio, ũhoro ũgĩkĩhunja gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri a Yesu atĩ mũrutwo ũcio ndagakua. Ĩndĩ Yesu we mwene nderĩte mũrutwo ũcio ndagakua. Oigĩte atĩrĩ, ingĩenda aikare nginya rĩrĩa ngoka, ũcio ũkĩrĩ ũhoro waku. Mũrutwo ũcio nĩwe ũheanĩte ũhoro wa maũndũ maya, na nowe wamandĩkire, na ithuĩ nĩtũĩ atĩ ũrĩa oigire nĩ ũhoro wa ma.
Nikore maudu magi maige Yesu ekire. Korwo no madikuwa mothe umwe umwe. Gwishiria ate. Onadhi onyene. Digiga nira mafuku maria magi adiku. Ejiri ya muadhani. Netuago kumiawe Kristo. Uhoro uria muega wa udhamaki wage. Do gigirireka kana uhotomio. Mudheru Fauru. Niagere ire maudu maigi. Ma kugeria kuhotomia kiogiake. Riria ahu jagia kiugoki agen. No da kuire goro. Kana agitirikari tanariake. Ona aikio jera. Niadire na bere na kuruta uira wa Kristo. Nima, aria meru tagira uira ine wagen. Matiho taguwa. Gitumitodo, gai niarubo yagia adu wake. Na makiria aria mamweho kete. Tamugerie omode. Gai kehotio dearo muradima. Ide mwana na muomudheru negotwe keguo. Omuthenya na rudhiomi rwaku. Subscribe theni wa YouTube channel Wete Kia Witu. Kana Facebook odomwe na Twitter Wete Kia Witu. Ni madhomo maamitha ma omuthenya. Okiru okuru ushini tene. Nono madhikiririe odhairia ugieda. Wete Kia Witu. Okireru wa ni Father Michael Dhangoa. Wete Kia Witu Rurumo. Wete Kia Witu Rurumo. Wete Kia Witu Rurumo. Kando Rurumo Kieshiko.